Thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ ikereka rĩa kerĩ, na andũ zikana Gĩkũyũ TV no twagĩthiĩ na mbere gũkũnengereria mbeca baribari ciringi 20,000 kiumia gĩkĩ, na muthia nĩ nuthu milioni. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka nĩ gũcokia nja ya kĩũria gĩkĩ. Karura Forest ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ? Karura Forest ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ? A. Nairobi. B. Kiambu. Tuma anja ya kĩũria kĩu A kana B, utume kuri 40454 na thĩinĩ wa thimũ yaku no mwaka ũkorwo ũkĩrĩ na ciringi 10 kũrĩa kwa M-Pesa, nĩ amu no gwĩtinio ciringi 10 tu, na nawe ũkorwo ũkĩrĩ mũhotanĩri wa mbeca baribari. Kiumia gĩkĩ nĩ ciringi 20,000. Mũndũ gwĩtwo Mũgwa. Kiumia gĩkĩ nĩ tuonete amwe ama minister anene magĩthiĩ nginya kũrĩa kwa DCI gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri ĩrĩa makoretwo nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkorwo kũrĩ na maũndũ gwĩtuĩka atĩ nĩ marabanga njama ya gũkorwo makĩmweheria, atĩ kũmweheria thĩinĩ wa ũtongoria nĩ kũmũraga. Hihi ũyũ no ũteti kana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Nĩgũgĩrĩra kwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa succession wĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na rĩrĩa wĩ favorable candidate, maũndũ maingĩ no gwaka maũndũ makorwo magĩgũkĩra. Maũndũ maingĩ no nginya gakorwo gĩka atĩa ũgĩcemania namo. Nĩguo. Na ũngĩigua mũndũ augĩte mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtekerwo serious mũno. Thĩinĩ wa Kenya tunaona andũ makĩdisappear, tunaona andũ magĩkua mysteriously, tutiĩkaga nĩ kwa assassinate kana nĩ gwĩka atĩa, tutiũĩ. No rĩu tondũ we mwenyewe nĩ augĩte mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ rĩ, I think DCI nĩ abatiĩ ya investigate makĩria, amenye ũhoro ũcio. Na mũndũ ũyũ ongererwo ũgitĩri maũndũ-inĩ marĩa mothe arakorwo na ũgitĩri wa kũigana, tondũ tũtingĩenda kũ-lose deputy president. Tondũ twanawekora tũgakĩigua kũrĩ na andũ managĩtamũka maũndũ na ũgakĩrigwo magũkorio nginya ciũria thĩinĩ wa social media. Tarĩ no aigire mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa kĩrĩa wa Kotu Aturi. Na igwe hĩndĩ ũgĩte Ruto cio lazima akuwe kwa 2022. Nona? Na nĩ ũhoro wacangire mũno thĩinĩ wa wacangirwo mũno nĩ andũ thĩinĩ wa social media. Nona? Ningĩ no nĩ ũkuona nginya hĩndĩ ya Nyeri, deputy president ya Nyeri agĩtunywo nginya macifũ andũ a provincial administration othe makĩrwo mehere, county commanders andũ acio othe makĩrwo mehere. Gũtirĩ mũndũ makĩmerio matikapie thĩinĩ wa mĩcemanio yothe ya tangatanga. Wanyita? So security ĩno ĩrageria kweherio rĩ, nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũkĩmenya na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũguo maũndũ macio mothe no makorwo magĩcangio nake we mwenyewe kuona ta mũtũrĩre-inĩ wake wĩ hatĩka-inĩ. Nona? Nĩguo. Ĩni. Hena mũndũ ũranjũria kĩũria akanjũria he rĩmwe wĩrĩga gũkorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maĩ. Tũcoke kũrĩa mwena wa Kasarani, tondũ kũrĩa nĩkuo ũkiumĩte, na nĩkuo ũkoretwo ũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Na gĩcigo gĩkĩ ngwĩciria mũmbunge wakuo oĩkaine ta Mercy Gakuya, no ũkoretwo ũkĩrĩ mũmbunge thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na hihi ũtongoria ũrĩa ũgĩkoretwo kuo kũringana na mawoni maku ũhana ta mũtongoria, ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩhana atĩa? Maĩ nĩ muonire? Actually maĩ nĩ macokire. Okay. Ũguo hau nĩ tũgũcokeria gavana witũ ngatho. Maĩ nĩ macokire. Woka haha warĩ na maĩ nĩ macokire. Maĩ nĩ macokire kama kawaida. Maĩ nĩ macokire kama kawaida. Na nĩ kĩo ndauga tũgũcokeria gavana witũ ngatho. Mwĩre nĩ thengio. Na maũndũ ta mau matikanakĩhanĩke rĩngĩ tondũ itũri yake rĩu. Tondũ ndaiguĩte nginya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nahashon Gachuri kuma kũrĩa mwena wa Gatanga agĩgũthekera akiuga atĩ mwĩthambaga na maĩ ngirathi. Mũrũga kĩrigwo atĩrĩrĩ, ngirathi no ihũrĩte ũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũgwa Maina, hihi no akorwo agĩthamba na ngirathi ya maĩ teno akorwo agĩthera? Mheshimiwa Gachuri oigire
mai makuma kwa mai mako andu gato na mutirarihira ugacoka riu turakinyeria na mai grathi so ni twa muheshimiwa governor ni twamwira ni thank you muno ni uhoro ucio na athi na mbere keep it up andu amwe na Kasarani I'm very grateful koguo kiriro kiria mukoretwo muri na kio hau kabere horo igie mai ni macokete ni maundu mariko mangi ungikiuga makoretwo makimugia tari kwina maundu maingi muno maratugiaga tari kurauraga kurari na issue cia barabara muno kuri na bara cia county na kwina bara still cia kule mwena wa Njiro na kule mwena wa Coka tano ndio ni ekire ward ya Rwai ndio kana matura maya makiri o Kasarani kana me mwena uriko to menyerete ringi makirurungana ndaga kroge thie ngina kuo na ndathie kuo makihe mateta maria makoretwo makiri namo makijira thina wa barabara ni ukoretwo ukiri muingi muno makiria na magakorwo makirurungana actually mathina ma barabara ni makoretwo mena thina muingi muno tariu kurauraga tariu umanye bara icio cia rami imwe yathie ikagĩa na potholes marima macio mathikwo ni mai we nduramenya kana hena irima ukorigite irima ririku irima riri tari bara ino ya kuma haha Kasarani irorete uko nginya Njiro no turakira macini yageria kumithondeka na kura but ni yakinye handu irakwama ri bara yo ngira kuma harĩa St Francis gucoka uguo gukana ni bara ino ikoretwo muingi ukirurungana na andu a ngari makiuga ina marima maiki ni yagirire bara yo ni irathondekwo ni yanjirie guthondekwo kuma mwena uria wa muiki ukite uguo niguo but ni rakinyire handu irarugama thina tutiamenya kana mbeca irathirire kana atia no riu kure kwina potholes maingi muno kana kwamba kuhumuka riu ndi twari kwamba kuhumuka kana atia afu riu bara yo yakitwo injeke muno ni njeke muno ati ngari ngika accident ha mutingihetukanira ngari ngika accident nyamu murarire hau no murarire tutem muthenya ndonete kwina accident hau uguo haria mwiki andu maikaria for more than 5 hours jamu tondu bara riu yakitwo nini alafu mwena ni kimutaro na mwena ungi ni mutaro so hatiri handu mungithii hihi tondũ ndakimenya nĩ ngũkorwo ngĩta Mheshimiwa Masega kuya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũgĩkiuga kũringana na ũtongoria wake na maũndũ marĩa akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wa Kasarani ũngĩmũhe gĩcunjĩ gĩa cigana atĩa na nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũrona arutĩte na ũngĩ atakoretwo arĩ wa kũruta okay no ni ngwenda kũmũ-challenge niguo thĩinĩ wa mathukuru maitũ tondũ he kũndũ kũingĩ mũno neglected tarĩu nĩ tũĩ wĩra wa CDF ũkoragwo thĩinĩ wa security na education thĩinĩ wa education tarĩu ngĩrora cukuru ĩtagwo St Dominic Mwiki ĩrĩa harĩa Mwiki harĩa igũrũ ndiũ kana nĩ ũrĩa gũthiĩ kũu he cioro cikoragwo hau cioro na ũngĩciorora nginya wĩ mwena wa bara-inĩ no wĩigue tha nĩ cioro cirathio nĩ arutwo kana nĩ cioro cia hingirwo cioro icio nĩ cioro iria ithiagwo nĩ arutwo thĩna wacio nĩ ũrĩkũ cioro icio mabati makũrire magĩatũkangana makorwo maumanĩte cioro icio ũngĩingĩra thĩinĩ no ũmake no menye cioro icio irathio nĩ ciana iria irathoma secondary na iria irathoma primary ndiũ kana nĩ ũranyita mwana wa mũirĩtu kĩoro kĩrĩa arathiĩ na no wewe ule wa secondary arathi na kile mwana kale kana kale yake hadi class 1 kanathi no wigwetha actually ndari kuo na ndona cio ihana na ndĩrauga nĩ ngũmũ-challenge arega gũciaka nĩtũkũnyitania na tũkũnyitania na andũ a Mwiki tũmenye ũrĩa cioro icio kũrekebishwo ogacukuru retwo atĩa St Dominic na ũngĩona kanya na ũthiĩ niguo gwika no ũthiĩ wone cioro icio ihana nĩ ũraririe na arũgamĩrĩri a thukuru ũcio kana na matirĩ na kahinda ga gũkorwo magũkĩrania actually ndathire na ngeria na head teacher na ndathire na tukĩaria na arimũ kũu na magĩtwĩra ũguo nĩguo cioro icio ihana na ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ macini ĩraka secondary yo ingĩ nĩ ĩrakwo hau secondary ya mahiga but what is more important
kioro giki kiraroria ciana ĩ kana kwamba gwaka irathi iria gwaka kirathi kĩrĩa rĩ gũteke mamirioni ma mbeca cioro ici you don't need a lot of money thĩinĩ wa cioro ici cioro ici nĩ renovate cikare ũrĩa ciagĩrĩire cioro ici nĩ renovate mabati marĩa mangĩhete mamuke magwĩre ciana ucio nĩ mũtino ũngĩ ingĩkorwo ina tragedy ingĩkorwo ĩnjũru mũno gwĩciria kaũndũ kau nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũkorwo tũkĩmenya hihi thĩna ũyũ na kĩrĩa gĩtũmĩte Mheshimiwa Masega Kuya akorwo ategũtangĩkĩra ciana ici tondũ akĩnjĩra hakuhĩ na hau nĩ handũ araka cukuru irakorwo hau next ya secondary school tondũ kana hihi nĩ mũndũ agĩte wa gũkorwo akĩmũmenyithia mathĩna ta maya kumenyithia tondu riri aikoni araka secondary haha next na secondary no ciana nginya cia secondary irathio cio ici na cio ici tironeka ri niki kiratuma kioro giki gĩa kuheo priority akorwo tu gwĩkoretwo agĩũka gũciaka akĩrĩ na andũ ake a wĩra nguhubu no nginya aikoni athire akĩlaunch project iyo kĩanjĩrĩria gwakwo tondu rĩu rĩ cukuru ĩyo irathi cirakwo ti kirathi kĩmwe nĩ irathi ta ithano irakwo simultaneous no rĩu rĩ agĩthio 300,000 cingĩaka kĩoro gĩkĩ cingĩthondeka cioro ici umenye cukuru ĩna ciana makĩria ya 2,000 ciana makĩria ya 2,000 igĩthi cioro icio nĩ cioro I think cioro 14 nĩ imagine ciana nĩ ciana cigana ngengere ya hũrwo ithia kĩoro kĩu nĩ nyingĩ ona imwe nĩ iria nyingĩ itethetaga gũthiĩ kĩoro kĩu tondũ rĩu rĩ aikoni ciana makĩria ya 2,000 na hena irĩtu na anake na nĩ cioro 14 ũrĩa gwĩka mũndũ gwĩtwo Mũgwa Maina nĩ gũcera mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ gũkĩndwara nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi thĩna ũkĩrĩkũ nĩguo ona tũkĩanĩria na Mheshimiwa Masega Kuya rĩ tũkorwo tũkĩmenya twĩna ũma wa ndeto ĩyo angĩkorwo ndegũthondeka rĩ ithuĩ mũingĩ wa Kasarani nĩ tũkũnyitana na tũthiĩ tũthondeke cioro irĩkũ cioro iria nake acoke atwĩre atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ twamũheire we nĩwe overseer CDF nĩwe wĩkaga oversight ya CDF nĩ atwĩre atĩrĩrĩ kioro gĩkĩ rĩ kĩrĩa gĩtwo kũheo priority nĩkĩ tondũ ciana ici nĩ twana tũnini it is very unhygienic aria nake rĩu nĩtũkwaria na mũtongoria Masega Kuya nĩtwakwĩhoa tũthondekere cioro icio okorwo ndegũthondeka okorwo ndegũthondeka nĩũramũria na gĩtĩo tũramũria na gĩtĩo thondeka kĩoro kĩu no okorwo ndegũthondeka nĩtũkũmobilize aikari a Kasarani tũthiĩ tũgathondeke ciana citũ cina bata nĩma gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe hena handũ mũrĩ mwatũngana nake macindano na the events ciake no tũtitwamenya hena maũndũ mangĩ ũrarwo gũkona nĩma mũingĩ wa Kasarani nĩma ũngĩkwo no ũkorwo rĩgĩteithĩka tarĩ mabarabara macio wĩ mũira nĩguo mwena wa Njirũ nĩona kũrarĩ na mũgomo na mwena wa kũrĩa gwĩtwo wa Coka nĩonire bado kũrarĩ na mũgomo nĩguo wa tũbarabara gwĩciria MP no hote kũrobĩ aikwo tũbarabara tũu twa mwena wake no approach nginya gavana nĩguo amwĩre bara ĩyo no hote gũmĩthondeka tondũ MP na bara cia kura na bara cia kera ena mbeca cia kura na kera so I think no hote kũrobĩ wĩ mũtongoria andĩa mehe maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩrorwo ũkamenya nawe no mwaka ũkorwo ũgĩkĩra mũingĩ wa Kasarani hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya ũkoretwo ũgĩteithanĩria nao tondũ athiga kaũndũ mũkorwo mũgĩũka hamwe nao rĩngĩ nĩ kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mĩbira-inĩ mathako-inĩ na kĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ we ũhana ta Mheshimiwa Mũgwa Maina ũngiuga maũndũ maya na maya nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũingĩ wa Kasarani na tũgakorwo tũgĩtwarithia na mbere mwena wa Kasarani maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a Kasarani mũno nĩ ũhoro wa universal health ũhoro wa universal health tuonire tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩgiĩ ũrigitani nĩ tuonire tukiona andũ aitũ kĩrĩa marabatara nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu tukiona atĩrĩrĩ harĩ andũ thĩinĩ wa Kasarani constituency andũ aingĩ matikoragwo na andũ rĩu for example ngĩrora kuma Santon wĩkũrũka ũguo Mwiki Njirũ okũrĩ andũ mekĩrathi kĩrĩa kĩa harĩa thĩ tutagĩtara Kasarani na City
haya andu acio ni andu amwe ni makoragwo mathirikite ni ugima wa mwiri mundu ucio ndari na mbeca cia guthii thibitari mundu ucio ndangihota ku access maundu mamwe thini wa mathibitari for example kuri andu makorwo na cancer mundu tocio ndari na mbeca cia guthii chemotherapy ndari na mbeca cia maundu macio mothe riu ni tukoretwo tukinyitana na muingi wa Kasarani tukamarehera free medical camps mundu we murwaru na ndukihota guthii thibitari twakwira uka patani ukinya haria tugukorwo tuigite medical camp itu ukithondekwo free of charge free of charge ukithondekwo free of charge no heo dawa na winoke then tugacoka tugeka kindu gitagwo follow up tukamenya ni wahonire tondu nituoyaga data iyo andu othe twathondeka tugacoka tugagwika follow up kana ni wahonire kana gwathiria atia wanyita ni tukoretwo tugika screening ya cancer ya andu othe tukoretwo tugika prostate cancer, cervical cancer na breast cancer ogore ona thuti matikito na thutha test prostate cancer niguo na atumia no twa cervical na breast cancer undu uyu mukoretwo mugika mahinda kwa mahinda kana ringi ni o kiumia ka mukoretwo mugitwarithia maundu maya ma urigitani na njira hana atia actually tukoretwo tugithiururuka muno riu ni thini wa Kasarani twikite medical camps igiri na turathi gwika ya gatatu tukameka July 6 July turabati kumeka 22nd no ni ya postpone ni ndu wa different stakeholders aria me involved uguo ntometwarire July 6 uguo igakorwo July 6 haria mwiki haria option ya assistant chief haria ACK road wakoko muthenya wa Saturday okay uguo ntrahoya andu othe makeyumiria muke muthimwo horo wa cancer na muri na mirimu ino ingi yothe ona nyimwoka muthondeko free of charge kana wina thina wa maitho kana wina thina wa matu kana wina thina wa pneumonia kana malaria typhoid icio ciothe ri uke uthondeko free of charge thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka na ni rucini rungi rwega tukire na mweshimwa Mugo wa Maina ni mutongoria kuma kure mwena wa Kasarani ro tukinake rucini rwo muthi tukiaria maundu matiganite megie uteti wa guku bururi-ini utongoria oro ndumwe na maundu megie gicigo gia Kasarani maundu maria makoretwo makirikuo mathina maria makoretwo makirikuo hamwe na maundu maria Wanjiku akoretwo akihinyiririo namo ni thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka na ni rucini rungi rwega mweshimwa mundu gwitwo Mugo wa Maina no nyende gwa kahinda gaka ukirita mutongoria waranirie na muingi wa bururi wa Kenya waranirie na muingi wa Kasarani ndoge aka undu ngikorwo kimera gari na muingi wa Kenya itakamba kuthini na mwena wa Kasarani niguo thini wa ikundi ciothe cireyumiria uria twauga kana ni tanga kana ni kiereweke kana ni cieto ya Embrace Wanjiku and all that keto nyitane kindu kiria kiabata ni Kenya igakorwo united niguo tukorwo twina Kenya imwe united tutingenda gucokera maundu maria mari ho 2007 tutingenda gucokera maundu maria managorwo kuo miaka na kuria 90s uguo ni turabatara ithuothe tukorwo twi hamwe twita bururi ithuothe tunyitane titha icio gutire mwana wa opposition ithuothe turi a Jubilee niguo ithuothe turi a Jubilee after the handshake so ni turahoya andu othe mauge President Kenyatta guko na deputy wake William Samoei Arap Ruto mamunyite guko nigetha tuhote guthii tuhote kunina miaka eno 5 nigetha twicirie horo wa githurano after 2020 hindi ya 2022 tone njui he maundu maingi meguka horo wa referendum uguo ni turabatara andu makorwo makimenya ona niki kiracenjio thiini wa katiba ino twathurire niki tubatie gucenjia what is the key niki tubatie gukorwo tugicenjia wanyita noti ateti tuke tumwe ati hagiki nikio turabatara wika atia gucenjia na nyumugio nona mugacoka riu niki kuraramika ringi muge ati nyamu ino tije gamutie referendum ringi wanyita uguo reke tuthome kiria tukareherwo ri referendum ino yuka reke tugakorwo turi ya gugithoma na hindi tutige horo wa siasa tutige horo wa siasa go politics go kurehe kindu githe tari politics
Ona yoka ni referendum reke tumenya ni katiba tugakorwo tugicenjia no ti hithio ndigakorwo ĩ siasa kana ni Ruto kana ni President Uhuru reke tukorwo twi kindu kimwe tunyitanire nginya thaa ici tukorwo tukinyitanira na maundu maria mothe nigetha twarithie bururi na mbere utari na thayo ningi ngithii kwi muingi wa Kasarani ni thengio muno ni ndu wa support yanyu iria mukoretwo mugituhe na akoretwo magiguteithiriria for example magiakumira ri medical company tugikorwo tugikira muri na andu a guthondeka tari tukorwo twaheanite nginya tuheanaga nginya sanitary pads no issue tuheanaga iria reusable but not washable ndianyita rina muingi ugikorwo kimwira ati ukiwa kindu na sanitary pads tukorwo tukiheana na citagwo freedom cups is a kind of a cup ni cup ni gakombe no wega ringi na ringi wakorwo kirethera mwiroreri wakwa akimenya wakire githungu kiingiri okay gakombe na ni twarekire kumenya andu ciana citu ni ikorwo cina thina to riu rimwa amwe matihota kuona mbeca cia aciari matikorwo makihota kuona mbeca imwe amwe cia kugura ciana ciao sanitary pads uwe ciana citu ni gukorwo igiteseka so netwokire tukikama up na idea imported those cups import cups icio nigetha tuhote guteithia muingi wothe wa Kasarani uwe nitwanjiria guciheana macukuru-ini twaheanire macukuru-ini maigana ona na tukimera mabe mageria macoke matuhe feedback na riu ni hindi turacoka ringi kuya feedback citu matire atiriri kana ni iramateithia kana itiramateithia no na ningi twacoke tukihe aciari yao twaheire student tugicoka tugita aciari yao na tukimahe kado ici ni itambaya cio theru kaire-ini kao ka mweri niguo na caps iyo ni ikara makaria miaka 10 uguo ri wahe mundu gakaumbe kamwe mundu ucio ni amenya miaka 10 sorted ne tuge ni gatambaya ga kuhuthirwo ringi na ringi ni gakombe ti gatambaya ni gakombe tondu wahuthira ri no kwagagia mayo gaita then ugacokia so hiyo network ni muno ndu support yao na nikintu tukoretwo tukiana nginya wheelchairs ntuthia tukarora kuria mundu ri ina thina ringi mwana utarathie cukuru nitu nyitanagira na community health workers magatwira matunda mwana fulani ndathia cukuru tondu ndari na wheelchair nitukaga tukairutira tukagura wheelchair tukamunengera make sure mwana ucio ni ahota guthie kira na ahota guthie kirathi twacoka tugakerwo he muthuri ungi wi handa ngihota guthie wira tondu ndari na wheelchair tutingenda ciana ciake irarire tukoka tukamwethera wheelchair nigetha akahota guthie gwikate guthie wira okay ni thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheruka ni tafarira wendete muno makiria tukira mweshimwa mugo wa Maina ndio kana tukirikirie na kaundu ngikenda gukorwo ukirikirie nako ngeithi ringi no ende gukorwo kigeithia arata aku eri atatu niguo tukorwo tukirikiria ndogiaga arata ndingi muno orege tukumagweta ha matingigweta auto gwetire ngina hwaini gwetani hwaini gwenda kugeithia andu igana ona ni gwenda kugeithia mundu ugitwo Martin ari mwena wa Mwiki na ni gwenda kugeithia mundu ugitwo Prince Mash ona Prince Mash mwena wa Kasarani na ona muheshimu agacuhiri mugeithia muno mutigana wa ngoro wa Mwangi niguo othe ni ngumageithia okire wa ngoro nake ni akiurire muno ni ngumugeithia mwina riu ara TV muno akibia atiri ona turi okuo mwene ni andete muno makiria riu wa ngoro ni utete mundu ugitwo John Mo niguo mundu wa bata ni mundu wa bata no tukana ndiramuona kuria Dodora ndamuona kuria Dodora magomene muno kuni na matatu no ndamuonere niguo thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheruka riakiona mwerekeri wakwa akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitiriha mwena uria ungi wa studio riakiona mundu gwitwo Mwangi na akiharirio ro wega niguo akorwo akioera mwaro thiini wa tafarira no ya Gikuyu gwatheruka rokigia na muthenya mwega no nduzika na Gikuyu TV no twagithie na mbere nayo kunengeria mbeca bari ciringi 20,000 kiumia giki muthia ni twagĩkorwo tũgĩkũnengeria nuthu milioni ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka nĩ gũcokia nja ya kiũria gĩkĩ Karura Forest ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ Karura Forest ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ A nĩ Nairobi kana B nĩ Kiambu
cokia anja wikire A kana B utume kuri 404 naona weko uguo ukina kamweke kanene ukorwo ukiri muhotani gena mahinda mega gena muthenya mwega nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira arogithie na mbere ukunengereria irathimo mama gena muthenya mwega bye bye thank you